Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra. Wakeigwa rugambiro uroshine rwa umuthi ugakimenya riu ni ihinda riega ria gukorwo tukihura shafi tabarira ya arahuka rekeratha muthenya uyu wa tariki 9 mweri wa keri mwaka wa 2026 thinashara riu cireketie kwihanda na ndagika imwe. Karibu sana na asante sana ni gukorwo uri thiini wa mutambo kuhana atia kwanyu mwiroreri wa Kameme TV amukira ngeithi ciakwa kuma guku gwa Kameme TV na ngakihoka ati wi thayo rucine rwa umuthi ni warahukire wega na Ngai ni akumenyereire weekend yaku ni irakire njega kana hihi weekend yaku irakihanaga atia gatagati-ini ka maundu maingi maria magithiega na mbere thiini wa weekend. Mihango mingi ya magongona matiganite andu gugithie nginya nyumba-ini cia ihoero ngakihoka ati weekend yaku irakire njega na riu ni wihariirie na ugethagathaga wega niguo ukorwo kiambiriria kiumia kieru na nikio tugiukite haha niguo twambaniriria hamwe nawe mwiroreri wa Kameme TV tukorwo tugitwarana hamwe nawe rucini rwa umuthi na ithue tugikumenyithia uria maundu mageikarite guku bururi-ini maundu-ini matiganite maria marakihutia bururi wa Kenya. Karibu sana, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na nie ngukorwo ngitwarana hamwe nawe tugiterebana thiini wa tabarira ino ya arahuka rekeratha rucini ruru na ngakihoka ati ni ugwitikira tutwarane kuma riu nginya shireke hada thaa 4 cia rucini na no twarerie mutambo-ini wa Kameme TV Kenya haria Facebook niguo tukorwo tugikimenya ati onawe okire okuo na no gitumenyithie wi mwena uriku ni maundu mariku hihi ungikenda tukimahutirerio na rucini rwa umuthi na nitukorwo tugicokia ngatho muno ari muthenya wa mwambiririo no nginyagia tugikiambiririe na mayo maingi na tukiambiririe na gukimenyanira ni atia maundu magiikarite tondu tutikiregaine kumanagia oro kiumia githiru no ni ngatho muno ni undu wa gutucagura rucini rwa umuthi gatagati ka aingi ugagitucagura rucini rwa umuthi niguo tugikumenyithia uria bururi woikaire. Rucini ruru ni tukuhaririirie maundu matiganite maria tugukorwo tukirora na ni tugukorwo tukirora ngatheti cia iria tukire nacio na tukirore maundu matiganite maria marakihanika guku thiini wa bururi wa Kenya. Weekend ni irakiihuritwo ni maundu matiganite ma uteti haha na haria na riu kuronekana ta uteti riu wanjitie guthii uguo unyitite thinga thiko tacigana mieri ta 18 uguo githurano kinene gia 2027 gikorwo gigitafanio githurano kinene kia mwaka ukite actually reke tuge uguo niguo tukireharehe hakuhi riu uteti uronekana gukorwo wina gukuna na kuria njikanirio cia mĩario na maundu matiganite no hihi andu no maragithie na mbere na gwithagathaga ndama cikarirwo karata gakarirwo na andu magakigeria kuiga niguo o mundu akione ati hihi kiria arakinyotera thiini wa giturwa kana thiini wa githurano kinene kia mwaka ukite ni agugikorwo agiikara kuringana na njira iria kiagiriire niguo ekore ati ndagakorwo aiketio nja no riu gwibanga guku nikuo kurahiuhia urugari wa kiuteti na turari na mundu haha uguo kiumia githiru arauga ati urugari uyu wa kiuteti niguo uratuma nginyagia urugari wa riera wongerereke. Ndiakimenya kana niguo gugithie gugiikara mwaka mugima nginya hindi ya July no uteti we iguru mwirori wa Kameme TV na njui nginyagia kuria ukoretwo ri matura mana hau hanyu no ukoretwo kiona hihi andu makiyumiria age bururi amatura-ini a county aria marakinyotera iturwa citiganite. Riu nituko tukirora ni atia uteti uragiikarire weekend iyo maundu matiganite njikanirio cia mĩario na mithingitho ya nginyagia ciama cia kiuteti gukorwo ringi cigithingitha na njira imwe kana njira ringi. Nituko tukimurika maundu macio mothe na mamwe mamo ni mandikitwo thiini wa ngatheti na no tugicoka tukorwo twina ihinda ria kumaririria hamwe namwe atongoria. Bunge igacokereria muthenya wa rucio na maundu ni maingi muno magithagathagitwo gukorwo makiumira kuria thiini wa bunge. President ni akiraniire uhoro wigie kurenga magoti
ma andu aria makoragwo makiamukira mushara wa 30,000 na gucoka thi na waria mamukagira mushara wa 50,000 na gucoka thi manyihirio magoti mao na gicunji gia 5 harĩ 100. Kau no kaundu karabatara gukorwo gakihetukio ni bunge, na koguo bunge gicokererie muthenya wa rucio ni gagukorwo gakihe kamwe ka maundu maria magukorwo makiheo uritu munene muno. No ningi ataramu a maundu ma kiuteti no marakiuga ati gaka kahota gukorwo gacira president arakigeria gugithondeka ga kiuteti ati andu aria matetaga uhoro wigie magoti ni ukuririkana mwaka wa 2024 ni kwari na urugale muingi muno na mirurungano igitafanio guku thiini wa bururi wa Kenya ni undu wa kiria kierekanaga kana kiria kiari thiini wa finance bill ya mwaka ucio, na riu macio mario magoti mongererekaga na njira imwe kana njira iria ingi nimo maya president riu ningi arakimacerehura na njira ingi gakonekana tari ugacira kangi president arageria gwethaga kugeria gucokia amwe ya andu aria mataiganirite, especially andu aria mandikitwo. Kau ni kaundu gakorwo thiini wa bunge, uhoro wigie wendia wa Safaricom, uhoro wigie infrastructure fund, uhoro wigie maundu matiganite, na ningi ukiringithania na ati mwaka uyu riu wina uritu munene muno ni undu wa president na maundu maria ringi agukorwo agikinyaniria hoka ni uthii wa nambere na megukorwo makigarurania uteti atia hari maundu maria president angienda kuthie akihuraga campaign na mwaka wa 2027. President arauga ihinda riote tire rirakinya, no wa muthikiririo kaigua rimwe ni arathii uguo kaigua ni aikia kiugo gia kiuteti akera Azimio ndengiriuka gutari ODM ukaigua kaundu ta kau uguo riu gakimenya tukire o kimera-ini kiu gioteti. No ningi maundu macio no turikaraga tukimathathauraga kumanagia oro muthi guthii uguo nginyagia riria maundu mari gikinya haria mari gikinya ma kiuteti. Na ni ngatho muno kuri aria maragithie na mbere na gutwariria rucini rwa muthi. Ni nguoya ndagika imwe ngorwo ngitambura eri atatu uguo, no mbere ndaya umuthi ari mwambiririo wa kiumia no wega gugicokia ngatho ni Ngai ni undu wa gutucamanithia ringi oro haha mutambo-ini, na ningi tukimuhoera utha ni undu wa gukorwo na kiumia giki uguo tumwitikirie atutongorie maundu-ini mothe rucini rwa muthi na nginyagia kiumia-ini giki na guthie na mbere, tondu uguo noguo gukiagiriire. Reke tucokie ngatho mwiroreri wa Kameme TV, ni twagucokeria ngatho Ngai tondu ukoretwo uri mwega na mwagiriru Mwathani, na we nducenjagia miturire-ini itu Ngai. Ukoretwo uri Mwathani mwega, ukoretwo uri Ngai mwega thiini wa miturire itu Ngai, na tugacokia ngatho ni tondu wa gutumenyerera, ugatwarana hamwe na ithu, ugatugitira, ugatuehereria mogwati mothe Ngai, ugatuhe gia kuria na gia kunyua ona gia kwihumba Mwathani Ngai, ugatumenyerera, ugatuhe thayu cia ngoro Mwathani, ugatuteithiriria na njira citiganite iria Mwathani hihi tutangihota gukorwo tugiteithiriria atangikorwo ni guoko gwaku Ngai. Ni tugucokeirie ngatho Mwathani, na ni turahoya Ngai uthio na mbere na gutwarana hamwe na ithue ona rucini rwa umuthi Mwathani, na muthenya wa umuthi ona kiumia giki giothe Ngai uthio na mbere na gutwarana hamwe na ithue Mwathani, maundu-ini mothe, mibango-ini yothe Ngai. Aria marakwihoka ni undu wa njira citiganite, aria marakwihoka ni undu wa mawira Mwathani, aria marakwihoka ni undu wa biashara Ngai, aria marakwihoka ni undu wa ugima wao wa mwiri Mwathani, aria marakwihoka umehererie ndwari Ngai, ona bururi mugima uria urakwihoka ni undu wa thayu Ngai. Twahoya ati ni uguthio na mbere na gutwarana hamwe na ithue maundu-ini mothe Ngai, ni ugutwehereria mogwati Ngai maria turona na maria tutarona Ngai, aria mari na ng'endo Ngai ugatwarana hamwe nao na ukamagitira na njira ciothe Mwathani. Twahoya ni undu wa tabarira ino Ngai tukimiambiriria rucini rwa muthi, ni twahoya gwitikirika na guthie na mbere ona nginyagia umemerekia-ini wothe wa muthenya wa umuthi, ni twahoya gwitikirika mbere ciaku, na ningi ona kiumia giki Mwathani ni twahoya ati we Mwathani ututongorie kuria kwi nyeki nduru ona kuria kuri mai mahoreire Mwathani, tondu guo niguo kiugo giaku gitwiriire, na ni tuwe Mwathani ni uhingagia kiugo giaku, na ni twahoya twitikitie ithuothe tuge amen, amen, amen. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV oro ringi ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini, na riu ndienda tukorwo tukiingira thiini wa ikereka ria gukorwo tukirora ngatheti ni atia cirakiuga rucini ruru rwa umuthi. No mbere ndaya no wega gukiririkana gutambura aria makianjitie gugitwira ati makiri mutambo-ini umuthi ari tariki 9 mweri wa keri. Good morning mundu gwitwo nani huyu mitambo ino nayo niria
tukiragwo yumbitwo na moko ma andu. Peter Pambulo, asante sana, good morning. Ndonage twira wi mwena uriku no ukiri mutambo-ini. Asante ni undu wa gukorwo ukiri mutambo-ini. Njoki wa Saimo, ndiwe kana ni Saimo uyu director witu kana ni ungi. Njoki wa Saimo, no yaragitwo Njoki wa Saimo Music. Asante sana. Amen, amen. Ni akiuga amen ni undu wa ihoya riu twakihoya, ona Saimo ni augire amen. Asante sana Susan Kuria ni undu wa gukorwo wi mutambo-ini. Anthony Gacunga kuma kuria Kikuyu. Kikuyu ni gukoragwo kwina heho mundu gwitwo Dr. Hook. No ni njui kimera kia heho gitikinyite. Ungiikorokana na hau uguo githii uguo uthie Zambezi na hau uguo ni ukwanjiria kuigua karuhuho ne gathiaga gicenjagia. Na riu ndiramenya kana ni kwambitie gucenjia. Njoki wa Saimo, asante sana oro ringi. Uratwira wi mwena uriku kia Maina Oloitoktok kuria muhaka-ini wa bururi wa Kenya na Tanzania. Ngeitharia mundu gwitwo Dan. Dan Wainaina akoragwo ari muhunjia wa kanitha wa Baptist kuria mwena wa Oloitoktok, na mundu ungi muona amwire ni ageithio ni Kimani wa Ngunjiri. Dan Wainaina ni murata wa tene anakorwo kuria kundu gwitagwo Eldoret maundu-ini matiganite. Ruth Karani, asante sana ni undu wa gukorwo wi mutambo-ini kuma kuria Kamai, orondo mwena Magi wa Ima, na aria angi othe makire thiini wa mutambo. Ticha Jakings Mwangi, asante sana. Ndegwa wa Nyambura, ni ngatho muno ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini kuma kuria kwa Nyamatamu haria OJ, na tondu ni tukigeragira miena iyo ni ndiriuka gugwethana na hau uguo. Asante sana ni undu wa gukorwo ukire mutambo-ini. Riu ndenda twambe twamukire uria urathi wa riera gukorwo hana rucini rwa umuthe. Tucoke tuingire thiini wa magatheti tondu Kimani kuma kuria Naikuru ni arikitie gukinya guku thiini wa studio niguo tugikorwo tukirora gatheti cirauga atia. Asante sana na karibu sana, twamukire urathi wa riera.
Uguo niguo maundu ma gugikorwo maikarite muthenya wa umuthi hoka ni uhoro wigimainie na urathi wa riera na riu ukiri na umenyo ucio ni gukiuga ati no uhote gukorwo ugibanga kuringana na uria maundu ma gugikorwo maikarite na ni ngatho muno muno ni undu wa gugikorwo kiri mutambo-ini. Riu twenda tukorwo tuingirite thiini wa kurora ngatheti uria cihana. Twina ngatheti ya People Daily, ngatheti ya Daily Nation, o umwe na ngatheti ya The Standard nicio tugukorwo tukimurika rucini rwa umuthi tukione ni atia cirakiuga. Tuli na mundu gwitwo Kimani wa Kimani niwe ndenda tukorwo tukiaraniria nake oro riu niguo tukimenya ni atia ngatheti cirakiuga. Ngatheti ni ya People Daily yonekaga mutambo-ini wa People Daily. Haria mutambo-ini ucio ni gukorwo ukiona ngatheti iyo ndiri urito wa kumithoma kana kuhingura haria uguo mutambo-ini wa People Daily, koguo ni huthu na ndirihagio kuhingura hau uguo, koguo ni undu ungikihota gukorwo githomera no ni tugukorwo tugitwara no uguo niguo ona tukigeria guthathaura imwe cia ng'ano iria cikiandikitwo ku thiini wa ngatheti yo. Kuhana atia mundu gwitwo Kimani wa Kimani? Na kaurungarana right ngurehere ngethi cia andu a Naikuru. Andu a Naikuru ni mahorerete, karukungu ni kararindirwo ni mbura, ona turacereirwo ni waziri wa mai ni the youngest minister thiini wa cabinet ya President William Ruto akirora mitambo ya mai ya kuria Chamasusu uria igugikorwo igitambio nigetha ikorwo igikinyira andu a Naikuru na njira igwete. Matige kureraga mai hingo ciothe, maiko manyitanire wega na thirikari ya county o iria nayo ikiriire muno maundu megie mai, gakwekenja mai ma ndobori, gakwegitambia miberethi, igakorwo igikirira andu cora nigetha mahuthirwo ni marihi ma mai. Nicio ciari ciiraniro cia gavana akingira giti-ini ikira atumia handu ha kunogaga migongo mugikua mai kaba mukanoga mukiruta mawira mangi mega na mena umithio hari miturire ya andu a Naikuru. Riu ri kaunti ya Naikuru ikinyite nginya na kuria Lwasubukia. Ni kinyite Lwasubukia kuria muriganitie na Baringo. Na hana hau uguo. Na Lwasubukia ri ndagweta uguo tondu ni ari uhoro wa mai. Ti Lwasubukia no ngoro itekumenya haha Thubukia ri kundu ku ni kuri thina wa mai niguo kundu gwitagwo Kirima nona Kirima. Ni ndakwirite hindu wengi wakinya area na hau uguo he andu hetagwo Munanda uguo. Riu ungikinya hau Munanda ri wambate kundu na hau uguo hetagwo Judy ri Kirima ri ni hari thina wa mai. Riu ndiramenya kana governor ni amenyaga uguo. Ngwihoka MCA wa kuu mundu gwitwo Isabella Makori ni atuthikiriria ni atwirorera na ni ukorwo akirumbuia maundu macio tondu maundu ma mai ni maundu mekirire muno thiini wa county itu ya Naikuru tondu ona demu ni urakora ni irarutwo ndoro process ino ya desilting andu maikorwo mena mai ma kuigana ma uko makinyitirira mahiu nigetha kukaa mung'eng'ano wa community ino neno ikiuga ni irakinyira mai maria megukorwo mena unyihu especially hindi ino ya kiangazi kuma mweri nginya mweri wa 5 haria twetereire mbura ya murinduko ni ya muniko ni ukorwo yakinya uguo ni ndeto njega na ni ndaigua mugambo waku na ona ni ngukinyio no korwo hihi MCA witu ni anatwirora mundu gitwo Isabella Makori mundu wendete gufuata maundu megie muingi muno especially thutha wa maundu ma public participation mekirirwo mundu ranjuragia niki thiko ici mutathitũkanagia mawira ma MCA ma MP na ma governor. Ndiramera mawira ni macokirio kuri inyuĩ muingi na nikio mwikaga public participation. MC ageka public participation, mubunge taguo, governor na MCA magekaga yao hamwe. No ni mabatie ne kumenyithio tondu riri riu ukoraga mutongoria arorotwo kwa muhiano taru ndaigua gweta Isabella ni agucugurikira uhoro ucio wa mai no ungirora gigatiba ri wira ucio wi rungu rwake wira ucio wi rungu rwa MCA kana ni wira devolved ni mawira maria magaturirwo magethie thiini wa thirikari cia matura uguo ni umwe wa jukumu ya ward admin na sub county admin ya remeko na riu MCA na executive team ya governor especially minister wa mai na chief officer wake mako makirumbuia maundu macio nigetha mai makinyire andu na garama nini na matagukorwo magithie thabari nene muno guthie gwetha mai. Alright. Riu ni ugwitukinyiria mateta macio ithuĩ tweta ikari macio matare ni makinyu ithuĩ tweta ikari niguo a matura macio ndiria twaturaga kuu twatahaga mai na bunda niguo tugathie handu hetagwo Gathima handu hetagwo Nduthi na demu maundu ni mathiete magarurukite tondu urakora nginya bunda icio cia kuwa mai riu ikire cia guthinjagwo ni itoi
Uka Nairobi ukeragwo ati nikatie hapo hakuna mfupa. Ungemenya nĩ gatũra rĩa na harĩa waigua komera rĩ ukamenya nĩ harĩa haragera mũkwa wa kuoherera mĩtũngi. Kũrĩ andũ maranyua cai thaa ici andũ manyua cai na indo tofauti. Kwĩ mũndũ ũrokagĩra gakima na nyama nĩ breakfast yake. Tondũ ndona nginya nĩ tũrageria kũrehe Chinese tourist a China gũkũ Kenya rĩ, he maũndũ magĩrĩirwo nĩ Wanjakoya na ngwĩciria rĩu nĩ tũbatiĩ tũmecirie werũ, tũmenye ũhoro wa kũrera hiti, ũhoro wa kũrera ng'unda na gũcithĩnjagĩra tourist tacio kuma China rĩ. Ngwĩciria nĩ kaũndũ karĩgĩa mĩri tondũ kwao ti mũgiro, kwao ti ũhoro atĩ ũtarĩ wa kawaida. Tarugo me breakfast harĩa ndĩramera mena marĩa irio ciao na tũmĩtĩ. Ndigũkĩgweta mũno andũ aitũ matimenyerete irio cia mũthemba ta ũcio. Botige nĩ tũgwetha tabarĩra tũke twarie cia irio. Nĩguo reke twambe twarie cia ũteti na maũndũ mangĩ. Nĩguo. Alright, ngathĩti ĩno ya People Daily rĩ, ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ nĩ ũhoro wa kĩũria kĩrĩa gĩkĩrĩtwo hau ũguo, na kwanja nĩ hacoretwo mbica hau ya mũndũ ũrakĩonekana akĩrĩ o ndĩa-inĩ. Nĩguo na akoneka ti hĩndĩ anjia kũrĩa nĩ mũndũ ũrĩa yangĩte. Nĩ mũndũ ũkĩrĩangĩte agakĩigana o wega, agakĩigana o ũrĩa agũkĩenda. Nĩguo rĩu kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ, who benefits most in us versus them political contest? Who benefits most in us versus them political contest? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrakĩũrio na mbica gagĩcorwo hau ũguo nĩwayo hakĩandĩkĩtwo silence please, Mheshimiwa is busy, see him after 5 years. Mbica ĩyo ngwĩciria nĩ self explanatory. Nĩ ĩrakiuga na nomenya tũkiugaga mbica ĩmwe ĩkoragwo ĩiganaine na ciugo 1000. Nĩguo no rĩu thĩinĩ wa rũgano rũrũ rĩ na ndirona ta rũkinyĩtie ciugo 1000 rĩ. Rwĩ karatathi-inĩ gaka igana, rwĩ karatathi-inĩ gakana. Nĩ rũtarĩirie ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa maũndũ mambĩtie gwĩbanga gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Nĩguo na rĩu ũngĩrora kũringana na rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo rũratarĩria atĩ gũka gĩthurano-inĩ gĩa 2022 nĩ kwarĩ na ũhoro wĩgiĩ mĩario mĩingĩ mũno ya andũ kana tuge atongoria ateti, President William Ruto mwena wa Azimio, gũkorwo kwĩna mĩario ya kwĩrĩra andũ ũhoro wĩgiĩ kũrehe mogarũrũku ma kĩwonjoria, maũndũ matiganĩte ma kwarahũra wonjoria wa bũrũri, maũndũ matiganĩte ma gũtigĩrĩra atĩ mbia nĩ ciaingĩra mĩhuko-inĩ ya Akenya. No rĩu maũndũ maya maronekana ta macenjetie, na rĩu thirikari ya Kenya Kwanza rĩrĩa yaingĩrire kũringana na rũgano rũrũ ũguo, maũndũ mambĩrĩirie gũcenjia, mĩario ĩkĩambĩrĩria gũcenjia kuma kĩrĩa rĩu kĩarĩ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwarahũra onjoria anini, ũhoro wĩgiĩ andũ a bodaboda, ũhoro wĩgiĩ andũ a mĩkokoteni, ũhoro wĩgiĩ mama mboga. Rĩu maũndũ makĩambĩrĩria gũcenjia gũgĩtuĩka rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ shares. Nĩ amena shares cigana atĩa thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu kĩũria haha nĩho kĩrokĩra kĩa ithuĩ nao nĩ amagunĩkaga, nĩ amateithĩkaga. Woni waku hana atĩ? Bwana Kimani, ciama-inĩ cia ũteti rĩ, tuge aikia a kura mahanaga stock ya mũndũ ĩigĩtwo nduka. Tuge aya ene ciama cia ũteti mahana mũndũ ĩna nduka na indo iria arendia nĩ ahũri a kura. Nĩkĩo waigua mauga ũhoro wa shares marĩkia gũikia kura, nĩkĩo wona hĩndĩ ĩrĩa maretha kura nĩ hĩndĩ marastock nduka yao. Ũyũ akauga niĩ nyumĩte kũna na nduka yakwa ĩihũire ng'ania na ng'ania na ng'ania, na hinya wao wa kũrehe andũ aingĩ ũhana ũũ no ũguo ũngĩmenda no gũkĩnegerwo gũkĩnegera keki yao ndĩmatwarĩre, agakĩenyũra yake no kũrĩa ĩrĩa ĩgĩkinyaga ndĩkoragwo ĩiganaine na kũrĩa ĩkiumire. Ũguo nĩguo ciama cia ũteti ihana, nĩ kũigĩrĩra. Nĩguo mũno nĩ mathimaga mũndũ na mobilization power. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũmobilize andũ na kũmarehera mũingĩ wa andũ, we nĩ ũkoragwo gatuka gaku kaimbaimberĩire na we kĩmanjĩka gĩaku kana kĩrĩa ũraigĩrĩrwo nĩ gũkorwo kĩimbaimberĩire. Nĩkĩo wonaga tũtanathiĩ gĩthurano
o mundu kana mutongoria wa kiama kia uteti kana mutongoria wa uteti nenda kutigirira gatuka gake ni kaihura ati gakiroro ge kuraihu okonita kuria Mount Kenya akakiuga nie nguite gatuka ga Mount Kenya kana kuria gwitu Naikuru gakiuga nie nguite wholesale cia kuria gwitu Naikuru ungienda andu acio ukwaria na ni no nigetha ngikurehere andu acio makinyitana na hihi na gia kiama giaku kana makunyite mbaru utuike wa kuingira utongoria-ini no gugakorwo kwina uhoro wa anga kana gatithio hari aikia a kura tondu hingo ciothe manako magikia kura muno tuona magicokaniririo kuringana na kuria maumite rurire ruria maumite miario iria maragia biacara iria mahuraga no atongoria marikia kuingira uteti-ini kaingi ni mahana ta matirika ciiraniro iria merire a Kenya na mako makirumbuia muno mihuko yao hinya wa kwimathira ona tenders cia thirikari gakorwo ci kindu kimwe giko kiguciriirie muno ciama cia uteti githondekwo ateti magithondeka ndugu yao kana miungano ya uteti ati marikia guthurwo kana marikia kuingiria andu ao bunge majagia kurora niki ndirona kumana na andu aria ndarehire thiini wa bunge tuge okorwo tuyo kwa muhiano taru kwina kiama kia DCP kiria githeremete muno mwena wa kirima no mutongoria wakio mundu ugitwari gathe wa Gachagua ri hihi arikia kuingiria andu thiini wa bunge ri akauga obviously kakena karia gakirutagwo ni mubunge wothe kana MCA kana mundu wothe waingira na kiama uguo ni hari kamanjika ka mbeca karia kaingiragio thiini wa akaunti ya kiama o mweri kana o mwaka uguo he kindu kiriukaga hari mwene kiama o hau uguo ni gukinyaga handu gagituika kiama giki ri hindi thirikari ikugayanwo to uguo uhoro wa shareholding ni ngukurehera andu maiganona mena gikiro kiiganona mena ugi no ruti wa wira uhana ona ina ni ukinengera ki ukona ni makigayana thirikari no miganire ri ya thirikari ri bado ni araikia maitho akona ni ngenda tenda ya kuma Kenya Power ni ngenda tenda ya kuma hana mako hi maundu macio ni mako marongoreirie makiria gukira maundu maria makoragwo maumanite na muingi nikio wonaga mutongoria othe ni egiaga na igweta na akagia na ngumo njega hindi gukorwo akihingiria a Kenya aria agucirie nigetha onake akihingie maundu make ma uteti akimahingiria maundu maria merire ni makoragwo makiona ngwataniro yo ni njega na ina kiguni gutiri mundu irahinyiriria alright uguo niguo maundu maragithii uguo makionekanaga kuringana na narrative iria ciendagio as early as now ndio warora narrative iria ciranjiria gwe shape cia 2027 cihana ate narrative iria ciekuo muthenya wa muthe bana Kimani na ninguhoya itikoe mwerekero wa ukabira tondu na kuria tarugo uria Naikuru ni kwirega gukorwo na andu maracemanitie mako macemanitie utuko gukaga kumenyeka muoroto wao hasa urari uriku na niguo ndaiguira mutongoria witu akianirira amenya hingo ciothe kwanoneka gwati especially gikuyu-ini wira wa atumia wari wa kuga mbu na mbu yakirikia kwambikwo ugakora ita na njamba citu igakorwo ciumiritie na igakorwo ikenda kumenya ni atia kuragithi na mbere ndoniro na mutongoria ti Kimani wa Ngonjiri kuria Bahati mutongoria ti Njenga wa Mugai kuria Moro ona ndundu cia athuri irakorwo ciumiritie nigetha ikimenye niki kiakioneka guku mucie wa Naikuru na uhoro cio wa ukabira urakorwo ukiaririo na njira nene na kurerwo Naikuru gutikwenda mundu o wothe uroka kwenjera andu na ukabira na karoya maumite tondu haria tukinyite riu governor witu ahetwo ngoga cia kinya ithatu nundu wa gukorwo akibanga mawira make na agitwara miradi yake ya maendeleo kuria aramitwara agayanaga kuringana na wingi wa andu agayanaga kuringana na communities iria ci thiini wa Naikuru ati aka thibitari ya level 4 kuria kwa Subukia ni kuri gikuyu kingi ni gwake ngi kuria Salga kana irathi na mbere gwako kuria Salga ona ngi ni irathi na mbere na gwako kuria Soi North akagayania indo cia bururi u ati andu amwe matikuigua ta matigitwo nja kana angi makona ta mendereirwo muno nikio rakiuririe aya mauma Kericho guka gututhomithia uria tukuthondeka Naikuru ri kai kwao twarora ri matire na ngoga ta icio governor akihetwo ni undu wa gukorwo agaite indo ciake na waragania uguo tukahoya ati maundu maria marathi na mbere na kwariririo bururi-ini ti macio aria me thiini wa uteti wa uregani ti aria me thiini wa thirikari na Kenya the broad based arrangement ni tukuhoya muno othe matongorio ni thayo othe matongorio ni maitho ma uria twanona na hau kabere matigetikire bururi uyu ati utuike ni ukuhurunjuka ni undu wa uteti no ngakena tondu hau tukinyite this far ni ndirona
icoka nä irathimano na njĩra njega gũtirĩ na ũhoro wa gũthimana icoka na mĩario mĩũru. Andũ ona ndaigua President William Ruto akĩra andũ aya rehei agenda metha-inĩ nĩgetha tũmenye muoka na njĩra ĩrĩkũ. Niĩ nĩ ndĩrenda gũthondeka barabara ya kuma haha gũthiĩ hana, nĩ ndĩrenda gwaka affordable housing, nĩ ndĩrenda gũthondeka Talanta Stadium, nĩ ndĩrenda gũthondeka ona kũrĩa Bomas of Kenya, gũkorwo na conference international nĩgetha cikorwo ci infrastructure cia kũrehe ageni na agendi, nĩgetha moka bũrũri-inĩ wa Kenya magakĩrehe ciringi na economy itũ ĩgakorwo ĩkĩambabatĩra. Ũguo nĩ ngũhoya andũ mathi na mbere na gũthimana icoka na njĩra mũthemba ta ũcio, no na tũkĩrĩ o hau rĩ, arĩa me thirikari-inĩ makĩmenye o mena tools cia mĩako, matihana arĩa opposition, tondũ ũngĩkĩra mũndũ wa opposition onake akĩrehe agenda ya waki, ĩyo hihi no ĩkorwo ĩkĩaga, tondũ nĩ ta kwĩra mũthii wa kana mũndũ ũkuĩtwo nĩ matatũ ũmwĩrage nderĩga gwĩ service ngari ucio no muthi, no nĩ wega namo magaikia mũhwa na magekerekeria maitho mao kũrĩ thirikari, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yauga nĩ gũthondeka mũrandi fulani rĩ, tũkarora yaugire nĩ gũthondeka na mĩeri 9, yaugire kũhũthĩra birioni 2, ciahũthĩka birioni 2 kana ciahũthĩka makĩria, mũrandi ũyũ woya mĩeri 9 kana wathiĩ makĩria, na nũ ũcio ũgondereire wĩra-inĩ. Ũguo o mũndũ ena jukumu thĩinĩ wa ũteti ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Alright, nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩonaga ũrĩa maũndũ ma gũthiĩ makĩyumĩragia kũringana na ũteti ũrĩa ũragĩthakwo. Reke tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ, hau naho hakĩrĩ ona rũgano rũngĩ rũtambũrũkĩtio hau ũguo rwĩgĩmainie na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na nĩ kũronekana ta kwĩna ũhoro wa kuonekana kĩama gĩkĩ rĩu ta kĩanjĩtie kũgĩa na mbeca citaramenyekana kũrĩa cirauma, oro rĩmwe nĩ kũragĩire na mbeca na nĩ thutha wa mũtongoria wake ũrĩa warĩ mũtongoria wake Raila Odinga gũkorwo ahurũkĩte, na ũtongoria wa kĩama gĩkĩ rĩu ũkoererwo nĩ Dr. Oburu Oginga ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina Raila Odinga. No ningĩ wagĩkorwo atĩ kũrĩ ona ngucanio cireyumĩria gatagatĩ ka atongoria a kĩama gĩkĩ, mwandĩki mũnene Edwin Sifuna na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu magakorwo nĩ maraikaikania, na mũikaikania ũyũ nĩ ũrehete maũndũ ũtheri-inĩ. Mamwe mamo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mbeca iria rĩu kĩama gĩkĩ kĩronekana gũkorwo kĩnacio. Kwa mũhiano nĩ kũratuĩka atĩ rĩu nginyagia mĩcemanio ĩrĩa ĩtagwo ya delegates ĩngĩthio, nĩ kũratuĩka atĩ amwe a andũ nĩ marekora kana mĩcemanio ĩno ĩgatabanio thĩinĩ wa mĩkawa mĩnene, mĩkawa ĩigweta, mĩkawa ena ũritũ, na rĩngĩ magekora atĩ ona nginyagia kũheo allowances nĩ maraheo allowances cia gatagatĩ ga ciringi 20,000 na nginya 70,000. Acio rĩu nĩ atongoria a gĩkĩro kĩa MPs na governors, na gũkĩrĩ na mĩcemanio ĩno ĩragĩtwo Linda Ground ĩrĩa ĩratabanio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga kũndũ gũtiganĩte. No ningĩ no kũrakĩriga mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩcemanio ĩno cirauma kũ, tondũ Edwin Sifuna arauga atĩ we gũtirĩ mbeca acainĩte, na nĩ ũmwe wa arĩa magĩcainaga mbeca kũrĩa thĩinĩ wa kĩama wabici-inĩ nene cia kĩama, arakiuga atĩ gũtirĩ mbeca acainĩte. Rĩu gũgakĩriga atĩ mbeca ici cirakiuma kũ, no nĩ kũronekana ta kũngĩkorwo kwĩna guoko kũhithe thutha wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũrĩa gũkĩte na mbeca nyingĩ na gũtiramenyekana guoko gũkũ nĩ kwao. Rĩu gũgakĩonekana atĩ hihi nĩ guoko kwĩna mũndũ wĩna interest na kĩama gĩkĩ, interest cia kĩũteti. O rĩrĩ maũndũ macio magĩthiaga na mbere, gwakĩrĩkana atĩ ona wabici ya mbeca gũkũ bũrũri-inĩ kana treasury ĩna thirĩ wa ciringi birioni 12 cia kĩama gĩkĩ. Nĩ kũrĩ mbeca iria cikoragwo cibatiĩ nĩ kũgaĩrwo kĩama kũringana na andũ ũrĩa magĩthurirwo thĩinĩ wa bunge, na ciringi birioni 12 citineanĩtwo kwĩ kĩama kĩa ODM. Rĩu marigĩrĩrio ma ũhoro ũyũ ndiramenya ũrĩa maraikara kũringana nawe Kimani wa Kimani. Maũndũ maya ngarana ndamarora ngũmarora na njĩra ĩmwe atĩ already twĩna thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ na nĩ twerekeire gĩthurano kĩrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kĩhana gĩthagathagĩtwo nĩgetha gĩtunyane ũtongoria ũrĩa wĩna William Ruto, tondũ nĩwe ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa marĩ ũregani marathondeka kana ĩmwe ya bata thĩinĩ wa gũthugunda ciama cia ũteti nĩ kwamũkĩra political power. Ũguo political power mũthenya wa ũmũthĩ cianda-inĩ cia President William Ruto, na gũtirĩ hĩndĩ angĩona mũrebanga nĩgetha mũmũtunye kĩrĩa nakĩo nake agĩkire oro ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ ta maya marathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM,
hihi no twage kweheria guoko gwake hau kana twage kweheria guoko kwa ciama ingĩ iria irenda gũgĩtharana kĩndũ gĩkĩ kana thani ĩno yatigwo ĩihũire nĩ Raila Amolo Odinga agĩtweherera, tondũ hingo ciothe na mĩaka yothe Raila Amolo Odinga akorwo muoyo nĩ tũronaga nĩ arakoragwo na afuasi yake kũrĩ gĩthurano kana gũtarĩ gĩthurano. Na rĩu nĩ kũrariga tondũ nĩ ũrahanaga tarĩ we nguru ĩrĩa yake manyitithanĩtie hamwe rĩ, na rĩu nĩ mahurunjũka rĩ, mũndũ wothe keen thĩinĩ wa ũteti arĩ President William Ruto kana former President Uhuru Kenyatta kana ona Matiang'i kana ona Rigathi wa Gachagua ona Kalonzo Musyoka gũtirĩ ũtarerirĩria kuoya kĩndũ thĩinĩ wa thani ĩno ĩratigirwo nĩ Raila Amolo Odinga. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twanona ciama nyingĩ cia ũteti mbeca icio ũraigua 12 billion cikoragwo igĩcerithĩrio nĩ Treasury nĩ icerithagĩrio nĩgetha kĩama kĩage gũkorwo kĩna activities kũrĩa ground, na hĩndĩ ĩrĩa cihingĩirwo mũndũ nĩ aikagia mũhwa kana akaikia hinya harĩa we arenda akĩgucĩrie mwena wake. Ũguo he mũndũ gũfacilitate andũ a macemania mũcemanio-inĩ, harĩ mũndũ gũfacilitate mathiĩ gĩthaka handũ marĩe gabũri, harĩ mũndũ gũfacilitate mathiĩ rwĩmbo rwa mũini fulani no he ndũmĩrĩri gũkorwo ikĩheanwo hĩndĩ ya nyĩmbo icio. Ũguo ti maũndũ mageni na ithuĩ no harĩa rĩu marekĩka Raila Amolo Odinga atarĩ ho, na tũkona rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩhanire ta kĩagire mũrĩithi na kĩahurunjũka rĩu kĩroneka ta kĩne mĩahũ ĩrĩ. Na he mũndũ ũroneka ũretwo Okech Sarah, na nĩ kũratuĩka Okech Sarah ena kĩondo kĩritũ mũno, na hihi nĩ ũmwe ũragĩthiĩ agĩikagia karati ĩno agucĩtie agerie kuona kana nĩ ekuona ufuasi thĩinĩ wa ODM, na ũgakĩrigithia mũndũ ũyũ no ngwĩciria ahana Junet Mohamed. Junet hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na hĩndĩ ya baba arĩ muoyo nĩtũronaga Junet ndaraumaga hakuhĩ na baba. Rĩu nake Okech Sarah ndĩrona tarĩ o Junet ũngĩ ũrenda gũtigĩrĩra atĩ onake nĩ arahota kũmaco support thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, tondũ he nĩ ekĩte mĩcemanio no kona nĩ aragucĩrĩria mbeũ njĩthĩ, ona ndeto cia nginyanĩrio kaigua nĩ anyitanĩte mũno na mwena wa family ya Odinga, especially mwena wa Oburu Odinga. Nĩ maronekana mũno magĩcera na mwanake wa Oburu Odinga, na ũgagĩtuĩka hihi nĩ anyitũkĩtie ndama ya ũteti na nĩ egũtigĩrĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM toigweta agĩa nayo no nĩ agĩa na influence o torĩa tũronete Junet ndarakoretwo ena gĩturwa atĩ kĩu kĩna influence, no hingo ciothe baba arĩa arĩ muoyo tuoneka Junet ena influence nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩu. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩũrio Okech Sarah rĩ no nanyitanĩte na nĩ mũtũmwo wa thirikari kana nĩ mũndũ ũkĩrĩ na indo ciake aragĩgeria kwĩgĩra na hinya wa ũteti. Ũhoro ũcio ndũrĩ ũramenyekana Bwana Kimani, na no tũkĩrora tondũ no thinema cia siasa iria tũgũkorwo tũkĩrora ihinda-inĩ rĩrĩ mbere ya tũkinyĩte gĩthurano kĩa 2027. Alright, maũndũ macio no mekwĩyumĩria, gũtirĩ ũndũ njogu mũno ũteti-inĩ na no tũgũkĩmenya tũgĩthianga ũguo rĩ nĩguo tondũ nĩwakĩigua andũ amwe nĩ marablame nginya president ũrĩa warĩ ho kabere, ũgagĩtuĩka arariũkirie Azimio nĩgetha onake egucĩrie andũ arĩa makaigua nĩ maiganĩire thĩinĩ wa ODM thĩinĩ wa Azimio nĩ ekũmagucĩrĩria. Nake President William Ruto aramwĩra gũtirĩ kĩndũ ta Azimio, ODM yeherete. Ũguo no ũkore nĩ aikĩtie guoko kũu kwa ODM nĩgetha ameherie ODM nĩgetha Azimio ĩkĩriũkio gũtigakorwo kwĩna rangi ũcio wa macungwa mwena ũcio. Alright, reke tũthiĩ na mbere tũrore rũgano rwa mũthia thĩinĩ wa karatathi gaka ũguo. Rũgano rũrũ rwĩgiĩ mainĩ na ODM na maũndũ ma ũtongoria na thigithano iria ciĩkuo no rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi gaka na ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily, no tũtikwamba kũrora. Haha hena kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria haha, nĩkĩ kĩratũma hihi gũkonekana gũkorwo kwĩna ciama nyingĩ cia kĩũteti cirongerereka mbere ya gĩthurano gĩa 2027 na ciama ici ciongererekete kwa ihinda rĩrĩ kwĩna ciama 100 iria citambũrĩkanĩte nĩ ORPP, no nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna ciama ingĩ iria rĩu ciranjĩrĩria gũthondekwo ciĩ mũtaratara-inĩ wa kwandĩkithio, rĩngĩ citirĩ cirarĩkĩrĩria gũkorwo ciandĩkithĩtio. Gĩtũmi kĩrĩa kĩheanĩtwo kana itũmi iria ciheanĩtwo, wa mbere kwĩna kwaga kwĩhokana thĩinĩ wa ciama ici nene. Wakorwo atĩ mũndũ rĩngĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩnene no rĩngĩ ndarehokana kana kwĩna kwaga kwĩhokana kũu gatagatĩ-inĩ, na ngwĩciria kaũndũ kau ũguo no karĩ ho, nĩ gakoretwo keho
ugakorwo ati kiama ni githondeke gwakinya hindi ya nomination especially hau niho akona guoya muingi muno niguo mundu ringi ni arenda kurugama giturwa kia ugavana kwa muhiano na kiama kina niguo ringi kina mundu muna uronekana tari woka okaheo no wewe thukia warora uritu waku no ria waritie na andu ground ukona ingeimuoka mweke gaka niguo ni ngukorwo ngite chance yakwa to ringi ndi na opportunity ya kuheo kura ni muingi kau ni kaundu ka mbere. Kaundu ga keri kuratuika ni uhoro wigie financial gain kana kwiguna kimbeca na ngwiciria no wakorwo wahutia kaundu kau uguo ka uria ringi mundu agunikaga na angikorwo ena kiama na ahote gukorwo ati ni agia na atongoria maigano na magithurwo na maundu mamwe macio ni mamwe ma maundu maria marakirikana ati hihi nimo maracungiriria wongerereku wa ciama kwandikithio na orondo mwe na maundu ma mundu kwenda kwiguna we kiumbe ngwiciria kwiguna we kiumbe na uhoro wigie financial gain citiroranwo muno tondu ndirona njira ingi haha kwiguna ni hari ora ni kiondo oramba nigetha gikiamukagire kanyamu na ungirora riu uguo ciama irathi ikiingihaga ni ngwitikania na mwandiki tondu haha waigua makiuga matirehoka ciama iria ikoretwo ciekuo ndanakorwo situation-inĩ te ugakorwa wi kuria mashinani we no urahota kwaria na Wanjiku na mugathie na mbere mieri meingi muno no gwakuhiriria nomination cia kiama mukaumira njamba ciena hinya muno igoka ikauga ikera ikakoikiaria na mutongoria kana mwene kiama ikamwira ni ndironire ni nogete muno ni thabari yo hau igikinyite ni ndirenda kunyitirira kuma hindi no nginya hindi yo githurano gako gigikika koguo wabatara mbeca ndugakorwo githumbura nie kiria ingienda no certificate ya nomination ugakora ru gitongata kiu ni kianengerwo certificate ya nomination we utari kanyamu no ni uri ngumuna ni wiguana na Wanjiku kuria mashinani we no atigwo nja ugakora andu aingi ru ni marenda twama tutu tunini kana andu magathie kwiyandikithia ta andu kiumbe kana ahuraniri ite kiumbe ungirora mwaka wa 2017 na mwaka wa 2020 ni kurari na increase nene muno andu aria mareyandikithitie ta andu kiumbe ni marongererekire muno kuma 1000 cia kinya inya iro kinya 6000 kuona ni andu matiretekia ciama ici nene muno ni undu wa thuguri kana uria mathogoranaga kindu gigwitwo nomination certificates tondu ni kuigirira ni iguaga we no agia ngumo kuria mashinani no wikinya muthenya wa certificate ona ni rutagwo ithatu ukaigua uyu we Ndumberia agikenerera no ri ungi nake Kanunga kuria agikenerera othe magituika ni maheiro certificate cia kuruwirira gite kia governor wa Kiambu maundu tamacio ni tukoretwo tukimona na hihi matigukorwo makiago na ihinda-ini riri no nguria andu magie na uigiririku na andu mende andu aria maraka ciama ciao tondu gwaka kiama kia uteti ti uhoro munini ti uhoro muhuthu na aria makoragwo magiaka na makienja muthingi makirehe maturubari magicina maturubari ni mabatie kuheo gitio to guthondekagwo ati nio aguthogorwo kana guthogoranwo nao ni ngiurio woni wakwa ri ndeta mundu kiumbe no yo ti woni wa session ya Kameme TV ono woni wakwa ndeta mu Kenya actually ciama cibatie kunyihio bururi uyu I think gubatie uko kwina watho I know miario teno no itungano nayo no regani munene muno ni undu wa kiria gitagwo democracy anga ni uratucokia thutha miaka anga ni ugu ni democracy ya twaro iria anga na iteke that's okay but ciama no cikapo gukona capping in my view tondu tariu ri democracy no ikoragwo mabururi-ini ta ma Ngeretha niguo America no kora ciama ciao ni igiri iria ciramenyekana and by the way ungirora nginya bururi wa Kenya ri tugithie hare githurano-ini ri ukoraga neho twanjagia kuga anga barathi ni igiri icio ingi cigatuika ni muda riu ri ona kuria US kana UK ri ni gukora kwina ciama ingi no iria ringi cikihetwo ritu ri ni urore mabangite structure ya
utongoria wao na nĩ atia mabangĩte gwĩka mũgarũ na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo na tũngĩthiĩ hau bwana Kimani na nĩngũhoya nginya registrar wa political parties onake aiyũkie hinya ũrĩa ahetwo nĩ katiba na agũkorwo control tũmĩta birth control ya ciama cia ũteti tondũ hĩndĩ ya Mũgathe Moi tweragwo nĩ etĩkĩririe ciama iciarane biũ nigetha ũrĩa iragaya itiragaya kĩrĩa nyitĩrĩire iragaya opposition koguo agakorwo ena mweke mwega wa gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria o gĩthurano thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ ona ngwĩciria ona mũthenya ũmũthĩ noguo kũrathiĩ na mbere gwĩkuona ciama cia ũteti ciahingũra mũrango wa kũregister ciama nyingĩ nĩ kũroneka ũrĩa mũgũ fragment opposition nĩguo nake ũrĩa ũthamaki-inĩ ũkorwo akĩgĩa na mĩri akĩgĩa na hinya na akĩhakikisha atĩ gĩthurano gĩgũka noyo gakorwo akĩamũkĩra ũtorania ũguo ingĩũria ũguo uga nĩ tu control ciama citũ cia ũteti ni itongorio ni ideologies not kĩrĩa maraigĩrĩra metha-inĩ ta rĩu niĩ no hoe arĩa me thĩinĩ wa opposition hĩndĩ tũrona economy itũ nĩ irathiĩ gakorwo ĩna thĩna nĩ magĩrĩire gũtuonia thĩinĩ wa kambe yao ya mawaziri arĩa merĩgĩrĩire gũgathura mangĩkoya thirikari rĩ mena ng'ania na ng'ania ũcio twamũigĩrĩra gĩthimi-inĩ rĩ anaiguĩka akĩkũria maũndũ ma economy kuna anatuĩka consultant thĩinĩ wa kambuni fulani tuone harĩa anatuĩka anagĩa na ũigĩrĩrĩki kana akorwo arutĩte wĩra tũkuona wĩna matunda mega okorwo nĩ ũhoro wa ngirigaca tukauga mũndũ ũcio na anahoywo nĩ thĩ cia nanja akaheana mĩario ĩgiĩ gũthũrima kana gũcokanĩrĩria ũrĩmi wa hihi kahũa ũrĩmi wa ng'ombe thĩinĩ wa bũrũri mũna na ũhoro ũcio ũkagacĩra to kumaga na kũu ũgatuĩka we nĩ ũrahota kwaria wega no gũtirĩ mũtaratara kana itanya wĩnarĩo rĩa gũthondeka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ nĩgetha tũgĩe na ciama igĩrĩ ciĩna hinya kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ kĩrathana na kĩrĩa kĩngĩ kĩnja gĩgakorwo ona gĩtaingĩrĩte thirikari-inĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩ tũmoĩ nĩ tũĩ wĩigĩrĩrĩki wao nĩ tũĩ character yao nĩ tũĩ gĩthomo kĩao na nĩ tũĩ ũrĩa mangĩka na ũrĩa matangĩhota gwĩka tũngĩkorwo tũhana ũguo bwana Kimani nĩ ũrĩkoraga nĩ twauga mwaka ũyũ tũkwenda gĩthurano gĩkwo na nĩgetha kĩama fulani tũkĩnengere ũtongoria tondũ thĩinĩ wa ngirigaca nĩ mekĩrĩire policy ya ngirigaca mũno thĩinĩ wa economy nĩ mekĩrĩire maũndũ ma economy mũno no rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũtirĩ tũrakinya hau tũikanagia kũringana na ciĩranĩro ũyũ nĩ arahota kwĩranĩra mũno gũkĩra ũyũ ũngĩ ũyũ nĩ araingĩra ngoro cia andũ mũno gũkĩra ũyũ ũngĩ tuka capture emotions cia andũ no maũndũ marĩa maragia Wanjikũ tugakorwo tutamaiyũkĩtie wega no rĩu rĩ ndiũ kana rĩngĩ no heane woni tofauti na nĩguo tũrore ngathĩti ĩno ya Daily Nation tondũ no uga atĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra ngoro-inĩ cia andũ rĩ na ciĩranĩro rĩ probably I don't know what the difference might be but then 2022 nĩ twerĩirwo andũ nĩ mekũrutwo thĩ mambatio igũrũ nĩ ndiũ nĩ aigana mambatĩte na ndirĩ haha kũheana kĩrĩa assessment no nĩ njiguĩte ta Kenya marateta in one way or the other ciĩranĩro nĩ cikoragwo kuo the reason why rĩngĩ probably kũngĩgĩa na bata wa kĩrĩa tarĩu nĩ gũkoretwo kwĩna narrative na nĩ ũkũmĩhutĩtie ya ũhoro wĩgiĩ ũkabira how do we deal with this ũkabira tondũ ciama ici rĩmwe ũkoraga cirathondekwo kuma kũrĩa mũndũ arathondeka ũkaigua kĩama kĩna nĩ kĩa Rift Valley kĩama kĩna nĩ kĩa Mount Kenya hena kĩama kĩna anga nĩ gĩa Coast ũkarehe euphoria ĩyo ĩgakua nginya mũndũ ũtoĩ kwaria kaingĩra thĩinĩ wa mbunge mũndũ ũtoĩ watho umaga ũgathiĩ Z akaingĩra thĩinĩ wa mbunge ĩyo nĩo matuĩka nĩ maraheo karĩtwa tũtegũcokera twĩ studio cia Kameme nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa tũhete studio ĩno rĩu rĩ reke twĩhoke atĩ hihi andũ arĩa makorwo mohĩgĩrĩirwo maũndũ ma ũteti ona tawe ũguo wĩ ũtongoria-inĩ rĩngĩ macio nĩ maũndũ mangĩkĩrorwo na kinyi angĩkorwo nĩ rĩendekithia rĩngĩ gĩkinyanĩra hihi nĩ kwagĩrĩire na especially nyũmba itũ andũ arĩa tũgũkorwo tũgĩthukia nĩgetha tukamaingĩria nyũmba-inĩ citiganĩte kana iturwa citiganĩte cia ũtongoria andũ nĩ mathũrimwo tene tũtigetagĩrĩre hĩndĩ ya gĩthurano atĩ mũndũ akaingĩra kĩama kĩrĩa kĩna euphoria agatuĩka nĩ agĩthurĩrwo kũu mũgĩtarania mwathurire na mũtiraririkana nginya marĩtwa mao tondũ we waroraga rangi wa kĩama ũkarora arama ya kĩama no ũrĩa wathurire ona ndũmũĩ nĩ twĩciriagie gatene niĩ nĩ ngenaga na gũkũ Nyanza
matanathũrima no ũrarũgama nginya ona North Eastern nĩ makorwo maugĩte o gatene no gatuĩka mũmbunge witũ gwakinya 2027 no maroraga kĩama nĩ maroraga kĩama ĩno reke twambe tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Very good. Ngathĩti ĩno nayo ĩrorio kĩũria kĩngĩ mũthĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno ndiramenya nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩcicokia nĩguo no reke tũciũrie tondũ nĩ cirakĩũrio na no tũgũgĩkorwo haha tũrĩ na Mheshimiwa Gakuya na Bwana Munyua kuma kũrĩa Naikuru rĩ. Very good. Nĩ mekũgeria gũtũcokeria imwe cia ciũria ici na nĩkĩo tũmwĩtaga gũkũ nĩguo rĩu rĩ kũratuĩka kwĩna ũhoro wĩgiĩ ungumania mũingĩ mũno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya kĩrĩa kĩretwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation budgeted corruption kana budgeted graft. Officials say a third of the country's budget is looted. Atĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa budget ya bũrũri wa Kenya nĩ kiungumanĩtio kana nĩ kiungumanagio na njĩra itiganĩte na gwakĩonekana yani ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrahana tarĩ mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mabilioni maingĩ ma mbeca magakorwo atĩ nĩ marora oro mũthenya. Ica ikuhĩ nĩ twĩrĩgĩte kũigua ũhoro wĩgiĩ mbeca ciatuĩka nĩ ciorire ũhoro-inĩ wa mũbango wa SHA maũndũ matiganĩte marĩa maragĩtarĩrio ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma thibitarĩ system cia thibitarĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ kũronekana ta kwĩna mbeca cirakĩũra koguo arwaru nao rĩngĩ magĩkorwo matiramũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ mathukuru kũrĩ ona nĩ kũratuĩkĩte ũhoro wa thukuru ciahingirwo thukuru actually ciahingirwo na no citũmagĩrwo capitation goes to schools ona goes to students na ko ndirahĩti ithabu rĩu rĩrarĩ nĩ thukuru ngiri mĩrongo ĩnana na ithathatũ hau ũguo cihingĩtwo no nĩ iramũkĩra capitation. Let me not quote the figure but hena cukuru ciragwetirwo ciramũkĩra capitation no nĩ ciahingirwo tene. So ĩyo no njĩra ĩmwe ya kungumania mbeca na by the way nĩ ndaiguire mũtongoria ũmwe agwetera kũraihu mũno akiuga no njĩra ĩmwe nginya ya kungumania gĩthurano. Nĩ tondũ thukuru icio no ikoragwo polling centers hĩndĩ ya gwakinya nĩ hĩndĩ ya gĩthurano ũkaigua polling station ĩtagwo Gĩthakunyi primary school ina kura cigana no ũkarigwo nĩ ũrarĩ presiding officer nĩ amari agents ũgakora nginya hihi ahũranĩri aiturwa matiaheanĩte agents yao kũu tondũ matikiũĩ nĩ kũrĩ polling station ya mũthemba ta ũcio ũguo na ndiũĩ nĩ Bwana Kimani ũhoro ũyũ tũcokerete maita maingĩ mũno kuma hĩndĩ atwerirwo ũhoro wa goes to schools ngwĩciria nĩ twaguo tũmenye nũ mũrũgamĩrĩri wa thukuru icio account icio ciratũmwo mbeca rĩ nũ ũrutaga mbeca icio na tũtige kũrĩa marĩgu na nĩ ngũhoyo na mũtongoria wa bũrũri President William Ruto oe ikinya tondũ rĩu akĩrorete gũthiĩ gĩthurano kĩngĩ nĩ tũkwenda kuona hinya wake na kũrũa na ungumania tondũ nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria twĩrĩire atĩ hĩndĩ yake gũtigakorwo na ungumania tondũ ona mbeca cia kungumio citigakorwo ikĩoneka tondũ nyingĩ igakorwo cigĩthiĩ maendeleo-inĩ. Nĩ tũkwenda kũmũhoya tondũ ena gĩturwa kĩnene ena hinya ena tools cia thirikari atigĩrĩre nĩ oera andũ aya makinya amatwacokeria makinya ma watho nĩgetha ona agĩthiĩ harĩa gũhoya kura cia mwaka wa 2027 ongerere trust levels ciake na Kenya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩguo tũikĩrie thirikari ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa yageragia kwaria ũhoro wĩgiĩ magoti ũrĩa magũteithĩrĩria gũcokanĩria mbeca cia gũtwarithia wonjoria wa bũrũri na mbere matanya marĩ atĩ thirikari nĩ kũhota gũcokanĩria ta ciringi bilioni 70 kuma kwĩ magoti matiganĩte. Debate ĩyo ĩrokire kũgerera ũhoro ũyũ wa magoti kũrengwo ningĩ no gwatuĩka atĩrĩrĩ thirikari angĩkorwo nĩ ĩracokereria ciringi bilioni 70 kũgerera magoti rĩ ciracoka cikora ingĩ 800 bilioni twagĩcokanĩrĩria ciake Ketombe tuikirie ni tũgũcokereria nĩguo tũrekererie na ngathĩti ya The Standard na no tũgĩkorwo tũgĩkinyitanĩra na atongoria arĩa tũgũkorwo nao gũkũ thĩinĩ wa studio nao tũkĩũranie kĩũria kĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo ciĩgĩmaine na ũrĩa bũrũri ũragĩtwarithio ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango.
kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta wigirira bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Gicigo kia Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia akura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite, undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi rugameire ha? Nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici